Ya mbeũ njĩthĩ kiumia kĩhĩtũku kaunti-inĩ ya Nyairobi. Kũringana na Penina Wairimu, mũriũ Brian Maina ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 28 athiĩte mũrũrũngano o ta aruna ake, no ĩndĩ abithaa wa borithi akĩmũgũtha na mũtĩ na kũmwatũra kĩongo na ũguo gũcũngĩrĩria gĩkuũ gĩake. Wainaina wa Kĩariĩ nĩwe ũratũmenyithia ndeto ĩno. Itũũra-inĩ rĩa Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga mũciĩ-inĩ gwa Penina Wairimu nĩ hĩndĩ marathiĩ na mbere na mĩbango ya kũũrũkia mũriũ Brian Maina wa ũkũrũ wa mĩaka 48 na ũrĩa mũtũrĩre wake watinio nĩ abithaa wa borithi hĩndĩ ya mũrũngano wa Gen Z. So Kũringana na Wairimu, mũthĩ wa gatatũ tarĩki 45 mweri wa gatandatũ egũtũra ũririkanaga rĩrĩa mũriũ anyitani na aruna ake gwĩtia kĩhoto kĩao mũrũngano-inĩ wa mbeũ njĩthĩ rika rĩa Gen Z rĩrĩa ahũrirwo thimũ na akĩrwo mũriũ e hatĩka-inĩ. Brian ameshutiwa. Sasa kuniambia ukweli, kaniambia tu Brian amegongwa. Nikamwambia mpelekeni hosi, nikaambiwa shapelekwa hosi. Na sasa kuja nikaambiwa huko, nikasema mimi nataka kwenda nyumbani. Kufika kutu nikapata kuna maandamano mingi sana. Nikaenda kujificha Catholic. Kufika Catholic mama alikuwa huko akanisaidia, akanitafutia gari. Kakuja mpaka Kangaita. Nikasema auntie yangu anakaa Kangaita. Sasa nikikuja tuna bado napigiwa simu tu. Huyo mama akaninyang'anya simu akaongea na auntie yangu akamwambia msichana wako niko na yeye na nasikia ni kubaya. Wairimu ongereire atĩ Maina ũrĩa nĩ ithe wa ciana igĩrĩ agũthirwo na mũtĩ kĩongo nĩ abithaa wa borithi agĩatũka na kura thakame na thĩiniĩ ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie gĩkuũ atanakinya thibitarĩ-inĩ. Nĩ mũthi yani maikĩrio tear gas rĩ nĩ acokire kũringwo nĩ mũthigari akĩringwo kũgũrũ na agĩcoka akĩringwo kĩongo no injury ya kĩrĩa kĩongo nĩkĩo gĩatũmire nĩ agĩire na crack kĩongo kĩrĩa gĩatũmire aure thakame thĩinĩ wa kĩongo, thakame ĩgĩtukana na tombo. Hau nĩho twaruzire Brian. Bamĩrĩ yake ĩgĩthiĩ na mbere na gũcakaya gĩkuũ gĩake nĩ mokĩire maabitha a borithi hamwe na thirikari nĩ ikuũ iria itũngĩtio ciana rĩrĩa irarũĩrĩra kĩhoto kĩao. Maithori maya rĩ ti mega thĩinĩ wa bũrũri witũ, kaba tu ũngĩtĩkĩra kũikara thĩ na Gen Z mwaranĩrie. Na ithuĩ nĩ tũrenda haki ya Brian ifanyike. Nĩ tũrenda Brian anyite haki yake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tondũ nĩ mwana mũnini na arĩa othe makuĩte onao maheo haki yao. Twĩna macakaya thaa ici marathiĩ na mbere thĩinĩ wa mũciĩ gwitũ na nĩ tũngĩenda. Maithori ta maya nĩmo marĩ na bamĩrĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ iria iraharĩria kũhurũkia ciana ciao ikuũ iria icũngĩrĩirio nĩ maabitha a borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Nĩ ciana ina haki yao, nĩ ciana tũthomithĩtie, nĩ ciana ikũrĩte. Rĩu rĩ nĩ ũru mũno gũtũma future ya ciana ici ĩkorwo ĩna nduma, whereas ithuĩ tũrĩ akũrũ na bũrũri ũyũ nĩmo tũratigĩra ũrĩa magatwarithia mbere. Koguo ndĩngĩhoya thirikari nĩ ũndũ wa haki ya ciana ici. Brian Maina akahurũkio mũthĩ wa gatano kiumia gĩkĩ ahumbĩrĩtwo na bendera ya bũrũri, bamĩrĩ na arata ake makĩmũtambũra ta njamba. Brian rĩ, kwĩ niĩ Brian nĩguo ndĩ gukawe. Ĩĩ, na Brian tũkarerete kuma ge kanini. Tani niĩ nĩ ndendete mũbira mũno na tondũ nĩ ndathakaga mũbira rĩ, twĩnako ge kanini ndakanyitaga njara tũkathiĩ mũbira. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Riboti ya kĩeha mũno makĩria. Na riboti ĩngĩ ya kĩeha nĩ atĩ mitha ya kĩririkano kĩa mũtigairĩ Albert Ojwang ũrĩa wakuĩrĩire moko-inĩ ma borithi thutha wa gũkorwo agĩkĩongo no agĩcukĩrwo gũcabithia ndeto irahutia mũnini wa mũnene wa borithi ũrĩa weheretie kwa ihinda rĩrĩ nĩguo akorwo agĩthuthurio mũthuri Eliud Langat nĩ hĩndĩ ĩrathiĩ na mbere. Mitha ĩno ĩrathiĩ na mbere kanitha-inĩ wa Baptist Ridgeways Kiambu na amwe a atongoria arĩa mekinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ nĩ hamwe na ũrĩa warĩ mũnene wa watho Justin Muturi o ũndũ ũmwe na atongoria a ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ. Tũthikĩrĩrie marĩa maragĩthiĩ na mbere. Ourselves in different ways. Listening to Albert's mother and Albert's wife has really touched me as a father, a parent as well. And those of you who perhaps might have heard in one way or other, I posed the question, On 12th of January this year that yes, I was lucky when my son was abducted, that I was able to try to get all those people and finally was able to get to the president, whom I told, standing next to me, please can you call Noordin Haji, the Director General of NIS? He's the one holding my son. And there in my presence, the president calls him, and he did. Noordin says he will be home in the next 1 hour. But I posed the question, and I still continue to pose this question. How about Albert's mother? Nĩ mithaa ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere na nĩ tũgũkorwo rĩngĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria marĩa maragĩthiĩ na mbere ona mĩario ya atongoria matiganĩte. Ũcio nĩ Justin Muturi na akĩrĩ mũnene wa watho, agĩcoka agĩtuo minister na thaa ici ndakĩrĩ thirikari-inĩ. Tũgĩthiĩ na mbere, ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩrugũrĩtie campaign ya ũheani wa njanjo ya mũrimũ wa gĩthũkũ na typhoid, na ĩrĩa ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria tarĩki 5 nginyagia tarĩki 14 mweri ũyũ. Gũkinyanĩria na rĩu andũ matanyihire 3,000 nĩ mandĩkithĩtio gũkorwo na mũrimũ wa gĩthũkũ gũkũ, nao andũ a 18 magĩkĩrwo mũkonde gũkorwo makuĩte. Njanjo ici itanyĩtwo kũheo ciana cia gatagatĩ ka ũkũrũ wa mĩeri 4 nginyagia mĩaka 14. It is a huge campaign involving more than 20,000 healthcare workers spread all over the 47 counties. And this effort reflects the vision of the Fifth Administration and the bottom-up economic transformation agenda, which prioritizes achievement of universal health coverage. And immunization is a key plank in the primary healthcare services and important for health prevention and promotion, saving lives, avoiding disease, and ensuring every Kenyan, regardless of where they live, have access to protection. This vaccine marks a turning point. With just a single shot, the typhoid conjugate vaccine provides up to 5 years of protection. It is safe, effective, and tailored for the young population most at risk. And this vaccine is going to be deployed to children as young as 9 months up to those aged 14 years. But this campaign goes beyond typhoid. Measles and rubella are resurging threats, particularly following disruptions from the COVID-19 pandemic. First dose is at 83%. Our second dose is at 60%. What the country is required to achieve is 95% to interrupt transmission. If we don't reach the 95% mark, it means we have accumulated a critical number of children who have measles, and that's why we experience measles in some of the counties. And for this reason, we are going to be conducting the measles rubella campaign, targeting children 9 months to 59 months, because they are the most affected with measles rubella disease. Number 2, we have the typhoid conjugate vaccine. This is a new antigen. Again, we are going to do a campaign targeting children aged 9 months to 14 years across the 47 counties. So we are co-joined at the hip to ensure that the health of the learners is well taken care of. And I encourage all of us to strengthen the collaboration, because Ministry of Education has a critical population. At basic education, we have approximately 30 million learners. And when we are talking about vaccinating age 2 to 14, this is where most of these children are. Kũngĩ na kuonia atĩ rĩu mbeũ njĩthĩ mena mũberethi wa gũkinyia mateta mao thutha wa kwandĩkithia kĩama kĩerũ kĩrĩa marĩhũthagĩra. Ũtongoria wa kĩama gĩkĩ nĩ ũtanyĩte gũkinyia mĩri ya kĩama gĩkĩ thĩinĩ wa kaunti 47 magĩkuruhania andũ a marika mothe na ngathĩ itiganĩte. Kĩama gĩkĩ na kĩrĩa kĩbatithĩtio Sauti Kila Mahali kĩramũkĩrire certificate kuma kwĩ mwandĩkithia wa ciama Andy Rito thutha wa thabarĩ ya mĩaka 2. Moigĩte matirĩ na muoroto wa kũnyitana kĩama kĩngĩ oro gĩothe, no kĩbarũa kĩrĩa marĩ nakĩo nĩ gĩa kwambĩrĩria wandĩkithia wa andũ. Sisi hatuangalii vyama vingine, tunajiangalia kama sisi. Sera zetu za wanasauti hatuzioni kwa hivyo vyama vingine. So tumekuja na sera zetu, ideology yetu ya chama ambayo ni nationalism. Chama chetu kinaguza kila mwananchi, kinaguza kila kabila, kila kona ya nchi, kila kaunti. Ndio tunasema chama yetu inaunganisha kaunti zote 47. Tumefika na wakati wetu umefika na umewadia. Kwa hivyo sisi tumejitoa ili tukaweza kusimama, sababu wengine wetu walitutangulia, na sasa huo mwito sisi wenyewe tumeuitikia. Sisi tumeapa kuwa tutaweza kulitumikia taifa letu la Kenya bila ubaguzi, na sisi ni watu ambao hawajajua tofauti ya kabila lolote. Kwa hivyo sisi ni kitu moja, na tukitoa sauti tunatoa sauti moja ya wana sauti. Katika hii taifa letu la Kenya tunaomba amani ikaweze kudumu na upendo na umoja. Wananchi wajue kwamba ule muda ambao walikuwa wakitegemea wakiwazuazua sasa umefika, kwamba gari ni The Voices Party. Ndiposa siku ya leo tuna furaha sana. Hatutaki tuongee mengi sana, but tunataka tuambie wananchi tunakuja kwenye ground. Every voices matter, and this is the day we have just started. Kwa sababu watu wamekuwa wakiuliza mambo na chama gani kinakuja. Sasa chama kishawasili. Habari ndio hiyo. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kambuni cia insurance nĩ itarĩirie kuongerereka na gĩkĩro kĩnene harĩ marĩhi ma insurance, makĩria kumana na ũthũkangia wa ngari hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya ica ikuhĩ. Na akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano kĩa itemi rũhonge-inĩ rwa insurance, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya CIC Meshak Miogo atarĩirie atĩ ica ikuhĩ namba ya Akenya arĩa makuruhanĩtio na ũthũkangia wa ngari ciao nĩ yongererekete na gĩkĩro kĩnene, ĩndĩ agatarĩria atĩ kambuni ici irĩ na ũhoti wa gwĩtiria ihinda ta rĩrĩ. Anyiti itemi angĩ rũhonge-inĩ rũrũ nĩ magathĩrĩirie mathomo marĩa maraheo megiĩ insurance, makĩrongoreria kũhũthĩra mathomo maya kũramata rũhonge rũrũ na ũhĩgĩrĩru makĩria. Si hawafai kuwa na wasiwasi wowote kwa sababu tuko na wao, maana tunaelewa kwamba wakati tunakupatia fursa ya wewe kuchukua bima na kukurudisha biashara yako iendelee vizuri, inamaanisha pia tunakupatia opportunity ya kuendeleza maisha yako vizuri bila wasiwasi. Kwa hivyo kwa ukweli pia sisi tumeathirika, maana claims zimekuja na tunalipa hizo claims. Last year tulikuwa na floods Kenya, tulilipa claims mingi. Kwa sasa wakati kuna maandamano, kuna customers wetu ambao pia wako na mabiashara wenye walikuwa wamechukua bima inaitwa non-motor insurance products kama vile property insurance, stock ya magari ambayo ni ya kibinafsi, commercial vehicles kama matrakta. Hayo yote tunahakikisha kwamba in case kuna jambo, CIC tunaweza kulipa wateja wetu ili waendelee na maisha yao ya kawaida. Tunaendelea kulipa hizo claims wale ambao walikuwa wamechukua bima inayoitwa political violence, na tunaenda kuwahimiza watu waendelee kukinga biashara zao na maisha yao. Kila mtu ameweza kusaidika, kuwe na mapato madogo, katikati na makubwa, kila mtu pale tumeweza kufundishwa ya kwamba hakuna mtu yeyote ambaye hawezi kupata insurance. Tuko hapa kuweza kupata maarifa zaidi ndio tuweze kupatiana huduma ya insurance katika jimbo hili letu, na huwa tunaambia watu hakuna pesa dogo mamingi, inanipenda vile utajipanga polepole ndio uweze kuwekeza pesa zako, na baadaye pesa inakuambia kitu kimoja, ukiweka leo itakuwa inakusaidia kwa siku za baadaye. Na arĩmi a iria mwena wa Gatũndũ ya mũhuro rĩu marĩ na gĩtũmi gĩa kũrũhia thutha wa thirikari kũmatuga na macini njerũ cia kũhehia iria rĩao. Itanya inene arĩ kũmanyihĩria thogora wa gũthondeka iria na kũmehereria hathara ĩrĩa makoretwo magĩthiĩ. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi wa mahiũ Jonathan Mweke no ũrugũrĩtie macini ĩyo akiuga ũrĩmi wa iria bũrũri-inĩ nĩ gĩtugĩ kĩa mwanya harĩ gũkũra kwa ũtonga wa bũrũri. Mathew Ndong'o na riboti ĩno makĩria. Itemi-inĩ rĩa kuongerera arĩmi mbeca mĩhuko-inĩ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Tũndũ ya mũhuro, arĩmi mathukĩirwo mũtambo mwerũ wa kũhehia iria rĩao nĩ thirikari nene, ikinya rĩrĩ rĩkĩmehereria hathara ĩrĩa makoretwo magĩthiĩ thabarĩ-inĩ yao ya ũthondeki wa iria. Arĩa mekuoneka Mũtambo ũyũ wa kũhehia iria rita 5,000 ũthukĩirwo ndĩri ya Ndarugo, kũrĩa arĩmi makoretwo mongereire kĩo ũrĩmi-inĩ wao. Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi wa mahiũ Jonathan Mweke akiuga ũrĩmi wa iria nĩ gĩtugĩ gĩa bata, amu ũkoretwo ũgĩcangĩra na njĩra nene makĩria harĩ gũtura ũtonga wa bũrũri. Matwaranaga na wetha na ũndũ ũrĩa tũngĩka nĩgetha no tũcaririe njĩra cia gũ stabilize availability, tondũ availability nĩyo hingo ciothe tũmaga kũgĩe thogora wa igũrũ kana wa thĩ. Koguo niĩ kĩrĩa ingĩhoya nĩ tondũ kwĩna ministry cia planning cianjĩrĩria gwĩciragia mũrĩmi mbere ya ũndũ ũcio ũkinyĩrĩte, tondũ rĩu hingo ciothe tũriaktaga tu kĩrĩa kĩaumĩrĩra gũkĩra tũkorwo tũbangĩte kũface kĩrĩa gĩkaumĩra. Mwaka mũthiru ũrĩmi wa iria wareheire bũrũri ciringi birioni 261 thutha wa ng'ombe cia iria gũthondeka rita birioni 5.3. Mweke akiuga thirikari ĩgũthiĩ na mbere na kũhũra njeki sekta ĩno ya mwanya nĩguo kũhukio kĩa kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya arĩmi na kwagĩrithia ũgima wa mwĩrĩ wa Akenya. 230 na zitaenda kwa counties karibu 40, na tulisema tutaanzia kwanza na zile counties ziko na maziwa mingi zaidi, sana sana hizi za mlima na zile za Rift Valley, ndio tuhakikishe tusimwage maziwa na maziwa ifike kwa factory kama bado iko fresh. Program ya Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Gabriel Kagombe akiuga thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũgũithia magoti ma irio cia mahiũ nĩguo kũnyihia thogora wa ũrĩmi ũyũ na kuongerera atĩ ndĩri ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩkĩamũkĩra maĩ ma kũigana nĩguo kũgacĩrithia ũtheru na kũnyihia mbiru iria makoretwo makĩrĩha cia maĩ. Na gathĩna haha nĩ maĩ, na twĩna borehole haha ya maĩ ĩrĩa tũgũcoka twĩkĩre, twĩkĩrĩte solar na tũgekĩra bombo thĩiniĩ, no mĩberethi rĩu tũtigĩte reticulation tũkinyie haha nĩgetha, tondũ ndĩri nĩ ĩhũthagĩra iria maĩ maingĩ mũno nĩ ũndũ wa ũtheru, tũgakorwo tũkĩhakikisha mbeca icio mararĩha kĩndũ ciringi 100,000 inyihanyihe nĩgetha icokere kwĩ Mwena-inĩ wa arĩmi nĩ makeneire mũtambo ũyũ mwerũ, ĩndĩ makoria thirikari ĩthiĩ na mbere na kũmanyihĩria thogora wa irio na wagi ũrĩa ũkoretwo ũcũngĩrĩirio makĩria nĩ ũcenjia wa rĩera. Kamĩtĩ kana chairman wa ndĩri ĩno ũgwĩtwo Kamau na andũ ake ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo me proactive kana gũkorwo mena kĩo kĩingĩ. Ona kwĩna mũtambo rĩu wa kũhiũhia iria wa pasteurization, na nĩ twarĩkanĩra na PS nĩ egũtũrehera mĩtũngi nĩgetha ngari yathiĩ thabarĩ rĩrĩa yathiĩ ĩgoka ĩna iria rĩingĩ nĩgetha tũkanyihia cost of production. Kuma ndĩri-inĩ ya iria ya Ndarugo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u wa Mbũgua. Ngatho mũno Matayo nĩ tondũ wa riboti ĩyo. Ũthuthuria wa postmortem wa mũtigairĩ Boniface Mwangi Kariuki ũrĩa kana ĩrĩa yuma ĩtabanio mũthenya wa ũmũthĩ thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta nĩ ĩtĩrĩtio, bamĩrĩ yake ĩkiuga nĩ kuma na ngucanio ona thengia ya ndagĩtarĩ wao gũkorwo ekinyĩtie, na ũguo ĩgatabanio mũthenya wa rũciũ. Oho mũthenya wa rũciũ noguo bamĩrĩ ĩgekinya igoti-inĩ rĩa Milimani cira-inĩ ũrĩa ũrathiĩ na mbere wa Boniface. Bamĩrĩ ĩno ĩkĩũria Kenya kũmateithĩrĩria kuona matanyĩte gũkamũhurũkia tarĩki 11. Njio na gwatuĩka nĩ tondũ kuma na kũgucania hanini kwa mandagĩtarĩ ya gũkũ, no ndagĩtarĩ wa family already nĩ auma gũkũ, na thutha wa ngucanio icio nĩ twagĩũka twakĩiguana na gwatuĩka postmortem tũkamĩka rũciũ rũcinĩ rwa thaa 3, ko nĩ tondũ wa cira ũrĩa wĩ igoti-inĩ. Igoti nĩrĩo rĩrenda irũa rĩu, tondũ onokorwo video ciĩho ĩ, nĩ marenda kũigua nama nĩguo kĩu nĩkĩo kĩamũnina. Mũthenya wa rũciũ nĩ tũgũkorwo twĩ igoti-inĩ Milimani, na cira ũyũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere no tũtikoretwo twĩhota family. Rĩu rũciũ nĩguo tũgũkorwo twĩ present nĩgetha tũkĩmenye atĩrĩrĩ, tondũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio na maũndũ nĩ macenjia, rĩu ĩtuĩkĩte rĩu nĩ manda. Andũ a Kenya mũkorwo mwĩ hamwe na ithuĩ, mũtũnyitĩrĩre, tondũ mũrigo ũyũ ĩ, kũringana na ũrĩa ũhana ĩ, Tiga ithuĩ na inyuĩ na Ngai gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩeterera. Ĩĩ na tũgakĩmwĩhoya mũno mũke mũke through twĩna pay bill ta ya family nayo nĩ 7682551 account ũgwĩkĩra rĩtwa rĩaku nayo rĩtwa rĩrĩa rĩkũruta thĩinĩ wa pay bill ĩyo nĩ Boniface Mwangi Kariuki Medical Fund. Tũkamũhurũkia mweri 11 na nĩyo next week Friday. Ĩĩ na tũkamũhurũkĩria mwena wa Kangema. Ta bamĩrĩ nĩ tũrahoya thirikari ĩtige kũragĩra aciari ciana tondũ korwo mũthigari ũcio ũroya mũcinga akaratha mũndũ ũrĩa ũngĩ ĩkorwo nĩ mwana wake oragĩrwo na hau rĩ angĩigua atĩa? Hii janga ambalo lilitupata tunalicondemn sana, manake sisi ni wachuuzi. Mwenye alishutiwa ni mwenzetu na alikuwa na mekanisha, hakuwa anaiba. Wengine vijana walikuwa wanapora maduka za watu, lakini yeye alikuwa anauza barakoa. Hiyo barakoa alikuwa anauza ili at least apate 200 yake ama 300. Oya tũgagĩtũma ndũmĩrĩri cia macakaya na kũmahoera kũũmĩrĩria ĩ bamĩrĩ na arata. Tũgĩthiĩ na mbere, thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩrĩkĩtie kũgathĩka matangi ma gũte gĩko 26 thĩinĩ wa mataũni-inĩ marĩa matararĩ hamwe na kana na thoko iria nene. Kũringana na gavana wa igũrũ, ũyũ nĩ mũbango wa kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya gũtigĩrĩra gĩko nĩ gĩateo ũrĩa kwagĩrĩire, kũrĩa ningĩ thirikari ya kaunti ĩhoete kana ĩhotete kũgũra rori ya gũkua gĩko. Mũbango-inĩ wa kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya gũtigĩrĩra gĩko nĩ kĩrateo kũrĩa kwagĩrĩire, thirikari ya kaunti nĩ ĩhotete kũgathĩka matangi 26 matũũra-inĩ matiganĩte. Kũringana na gavana wa igũrũ, thirikari yake ĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie na nĩkĩo maheanĩte matangi maya matũũra-inĩ marĩa matararĩ hamwe na thoko iria irakũra. Hiyo itatusaidia. Kuna program ambayo tunaendelea tukisoma tukijipanga, ambayo tunaita Material Recovery Facility, lakini sisi tukifika huko lazima tuwe tumeweka haya mapipa eneo zote za Kirinyaga. Ihinda-inĩ o rĩu Waigũrũ augĩte nĩ mahotete kuongerera rori ya gũkua gĩko nĩguo gĩgatiga kuoya ihinda iraya ciara-inĩ, ũtungata ũrĩa ũgacĩrithĩtio mĩena yothe ya Kirinyaga. Wale ambao wanazunguka Kirinyaga wanaona Kirinyaga ni safi ama sio safi, na hizi mapipa zitatusaidia tuwe safi zaidi. Onjoria thoko-inĩ magĩkenerera mĩhang'o ĩno maugĩte thĩna mũnene ũrĩa makoretwo naguo nĩ gĩko gũteo kũrĩa gũtagĩrĩire na ũguo kũmathũkĩria thoko. Tulikuwa tunasumbuliwa sana na hii takataka ikiwa hapa, wakati inatolewa tunasumbuliwa na hiyo hewa kabisa. Sasa tumeshukuru juu ya kutuletea mali ya kuweka usafi. Ni kutheru umuthi ona andu mena raha nundu wa kuona riu climate change imetufanyia kazi, kuko sawa kabisa. No riu nĩ gũgũkorwo na ũgarũrũku mũnene kuona riu marĩ na kũndũ gwa gũte gĩko mbere ya gĩkuĩtwo na thoko igakorwo cirĩ theru. Ukitupa matakataka kila mahali inaenda na upepo, na tumeshukuru sana kuona skipa imekuja. Tumekuwa na shida sana kuona zinaenda na upepo, zinaachwa na ina maji na magika sababu mvua ikinyesha, na pia kuna miraa ni shida. Tumefurahi sana. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngĩna wa Wandũrũ. Thengio Ngĩna wa Wandũrũ nĩ riboti ĩyo na ĩrĩa ĩgũtũtirihĩra mohoro maitũ gĩtaũ mũthenya wa ũmũthĩ. Itanakĩeherera no wega ngũririkanie metha ĩno nĩyo Ng'ang'a wa Nyokabi aragĩũka na nĩgetha nake akorwo agĩtũmenyithia maũndũ iharo-inĩ makoretwo maikarĩte atĩa. Ndamwĩrĩte live no ĩrĩthira na nĩma nĩ ta ndĩrarathĩte nĩyagĩthira. Njĩtagwo Maina Kĩhumo mũcara wa mbarĩ ya Mũtaĩ merĩ maathani ndwa Mwangi nake Maina nĩ yawa kuma oro kũrĩa kaunti ya Itang'a kaunti ya Murang'a na ndiuma nyingĩ tuma na Nyambura wa mũca metha-inĩ ya ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Ngatho cia mwanya nĩwe watirithania na watwarana na ithuĩ na ndũgathiĩ handũ nĩ tondũ Ng'ang'a nĩ aragĩũka mũgĩtirithanie. Ngai njega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.